Iragwo andu aria mataiganagĩra ona gĩkĩ akenda gĩkĩ nĩ wega ũkaiganagĩra nĩ kĩrĩa kĩnini ũrĩ nakĩo tondũ kĩega ta gĩtithiraga. Reke tuone mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa Mutamburuko wa mohoro. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Keep your mouth shut. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na batoni yake ya Azimio kũria barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman atiga kũingĩra mĩhang'o ya bũrũri wa Kenya thutha wa Whitman kuga gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩarĩ na ũma na waragania, akiuga wonaga kũgarũrĩra nĩ makwendekithia eherio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kuga ndagwĩtĩkĩria mwena wa mũng'ethanĩro gũthararia mĩbango yake ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwarĩra ya kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya, akiuga ndeharĩrĩirie kũgayana thirikari na mũndũ o wothe. Na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ waki wa manyũmba kũhe mũndũ ũrĩa wahetwo kandarathi ya gwaka thoko ya Gĩthũrai gĩa 45 ihinda rĩa kiumia kĩmwe akorwo arĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ũtigarĩte nĩguo onjoria maingĩre. Na kambuni ya kũheana motungata ma maĩ ya Rũkanga kũneana ũtungata wayo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, ũndũ ũrĩa ũtanyĩtwo kũgacĩrithia ũheani wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. O rĩngĩ mwĩrori mwendenga kũnyita ũgeni, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca. Na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ orĩtie barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Meg Whitman etheme mĩario ĩgiĩ mwathanĩro wa bũrũri na gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku, kũrũmĩrĩra mĩario ya Whitman ya mũthenya wa ira, akiuga gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku kĩarĩ kĩa ũma na waragania. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya, Raila augĩte Whitman athiĩ na mbere na kũingĩrĩra maũndũ ma bũrũri, Azimio nĩ mekwambĩka mĩtaratara ya kũmũhamũrithia kuma gũkũ bũrũri-inĩ ta ũrĩa Mwaũra wa Ndũng'ũ aratarĩria. Mũthenya wa ira kĩgomano-inĩ gĩa thirikari cia matũũra gĩa ikũmi mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kaunti-inĩ ya Uasin Gishu, barũthi wa Amerika Meg Whitman nĩguo araheanire ndũmĩrĩri ya harĩa bũrũri umĩte, akiuga gĩthurano kĩa mwaka mũthiru kĩamũrĩkĩtwo nĩ mabũrũri ma Rũraya na ũguo ndarĩ na nganja igoti tũgĩru nĩ rĩatuire cira na kĩhoto. Nĩ mĩario ĩrĩa rĩu ĩrũngĩtwo icũrĩ nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akĩng'ethera Whitman na marũrũ ũrĩa augĩte ihinda rĩrĩa akoretwo bũrũri-inĩ tirĩiganu rĩa kũingĩrĩra mwathanĩro wa bũrũri na makĩria rĩrĩ mĩario ya ũiguano ĩrathiĩ na mbere. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. Leave Kenyans alone. If maandamano can lead to a dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of United States. Whitman na atũmirwo bũrũri-inĩ mwaka-inĩ mũhĩtũku ta barũthi wa 18 wa Amerika Kenya, thikũ nini tu mbere ya gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa ĩnana. Odinga arauga kuona kwĩna cikaro irathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, ĩmwe ya ajenda ĩrĩ gũthũrima gĩthurano kĩa ũpresident kĩa mwaka mũthiru, Whitman athiĩ na mbere kunjuga ndereti ĩno no ekore akĩinũkio. Elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time. Keep your mouth shut when you hear. Otherwise, we will call for your recall back to your country. Ndũmĩrĩri-inĩ yake ĩgiĩ makinya marĩa thirikari cia matũũra itacũkĩtie mĩaka 10 kuma ciambĩrĩrie, Raila augĩte thirikari nene no ithiĩte ona mbere gũthararia ũheani wa motungata ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, amu bengi nene, wabici ya mũthũrimi wa budget, komishoni ya ũgai wa kĩgĩna gĩa kaunti irarũmĩrĩra matua ma kĩũteti, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria gũcerithĩrio kwa mbeca cia kaunti. The Commission of Revenue Allocation continues to be ignored.
making revenue sharing between national and county governments and among counties uneven and more political than professional. Nyani yaoni kuduli. Thirikari nene no icukĩirwo gwakĩrĩria ungumania kaunti-inĩ. Raila akiuga motungata mamwe ministry-inĩ cia ũrĩmi, maĩ na ũgima wa mwĩrĩ maraheanwo nĩ honge ici cierĩ, haha mbeca cia mũingĩ ikĩona mweke wa kungumio. Affordable housing is being conceptualized and implemented by the national government. Government wants to build markets and employ community health workers. All these are devolved functions whose money should be released to the counties. This tug of war between the counties and the national government need to come to an end. Mateta ma MCAs makĩenda mĩcara yao yongererwo no monekete kũhĩmbĩrio nĩ mũng'ethanĩro. Raila akiuga MCAs nĩo mabarothi ya ũtungata wa mbere wa ndini na nĩ mabatie gũthikĩrĩrio. MCAs maramũkagĩra ciringi 144 no kuma kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara SRC yanĩrĩra nyongerera ya 10,000 mweri-inĩ wa mũgwanja. Rĩu marĩamũkagĩra mũcara wa 154 na njoherera ingĩ. As the first port of call across the villages, MCAs have real concerns like remuneration and facilitation that ought to be addressed. Kĩgomano gĩkĩ gĩgatirihwo rũciũ nĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. O kahinda-inĩ o kau mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩire kĩene ndereti o yothe ĩkoniĩ kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC gũkũ bũrũri-inĩ, kuona mũingĩ wa bũrũri nĩ watuire matua mao na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ thirikari ya Kenya Kwanza gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Handũ-inĩ hake mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge Kimani Ichung'wa nĩ atĩtĩrithĩtie ajenda ya kũgayana thirikari na mũng'ethanĩro ti ũmwe wa maũndũ marĩa mekwarĩrĩrio nĩ kamĩtĩ ya wĩiguano ĩrĩa maratongoria marĩ na Kalonzo Musyoka ta ũrĩa mũmbi wa Chege aratarĩria. Ishara rĩa President Ruto mothe kaunti-inĩ ya Kiambu yambĩrĩirie kanitha-inĩ wa Cathedral wa ACK Mount Kenya South taũni-inĩ ya Kiambu na gũkwarugũria waki wa kanitha ũyũ. Thutha ũcio Ruto nĩ arĩirie mũingĩ wa Kiambu akĩhoya mweke ũyũ gũtambũrũkia tabarĩra iria ahotete gũkinyanĩria na mĩbango ĩrĩa aratanya kũhingia. Wetu wa Kiambu mjue ya kwamba rais tukiwa pale ametuahidi analeta contractor, hii barabara inatengenezwa kutoka Muthaiga kwenda mpaka kule Githunguri. Unga inatoka kwa duka. Kwani unga inatoka kwa duka? Si inatoka shambani. Na kama unataka kusuluhisha hiyo tatizo lazima tuende kwa wakulima. Na ndio sababu mwaka huu serikali yenu mliotengeneza tumeweka pesa ya kutosha, tukapunguza gharama ya mbolea kwa wakulima wetu kutoka 7,000 tumewauzia 3,500. Sasa kuanzia wiki hii tena tumepunguza, imekuja 2,500. Naona gũtuĩka mĩario ya kũnina ndũgamano ya kĩũteti gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro no ĩrathiĩ na mbere. Ruto ndanetigithia kũnyũrũria mĩario o yothe ĩrahutia kũhingũrwo kwa mĩtambo ya kura ya gĩthurano kĩhĩtũku. Ahidi nyumba umetimiza, lakini kuna jambo moja hujatimiza, Your Excellency. Tulipozunguka huku ulituambia wewe jamaa wa kitendawili, tutakapomaliza kuvote tutateremusha na yeye Hurubalo mpaka Bondo. Mazungumzo hatutazungumza na yenye hatutakaribia ni mazungumzo ya kitu inaitwa handshake na nusu mkate. Neno ya viongozi tulimaliza tarehe 9 mwezi wa 8. Nyinyi kama wananchi mulikawa kazi na mkagawa ikaisha. Imwe ya agenda ya ngwatanĩro ya Azimio mĩario-inĩ ĩno nĩ ũhoro ũkoniĩ mogarũrũku ithurano-inĩ. President rĩu agĩkinyĩrĩria matikũhe kanya mĩario ĩrahutia ũrĩa atongoria mekwĩguna makĩria. Watu wanatusumbua ati na masava. Mimi nataka niwaambie mambo ya viongozi msahau. Huwezi kuendelea kuongea mambo ya viongozi. Saa hii ni kuombea mambo ya hao wananchi. Lazima tupange mambo ya wananchi sasa. Mwena-inĩ wa thirikari mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kĩbũrũri Kimani Ichung'wa nĩwe aratongoria mĩario ĩno. Ichung'wa agĩteanĩria ndereti ya kũgayana thirikari agĩtĩtĩrithia mĩario ĩno ndĩkuma nja wa ũkũria wa bũrũri. Na niliwaambia wakiongozwa na Kalonzo kwa ile meza ya mazungumzo
tutazungumza venye wataacha kutumia vijana kurusha mawe kupigana na polisi. Kushukuru rais sababu ya kuwa na imani na mimi ati nikiwa pale kwa meza nusu mkate. Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ikoretwo ĩkĩgathĩkana kuongerera marĩhi ma magoti, mamwe mamo arĩ marĩhi ma ũkũrũ-inĩ ma NSSF oro hamwe na igoti rĩa nyũmba, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie wagagu wa mbeca ici kungumio. Rĩu president akĩũria mũingĩ weherie nganja o yothe ĩgiĩ ũhotekeku wa mbeca ciao kũũrĩra. Lipa ushuru, nyinyi mniulize, ikitumika vibaya au la answer, sindio? Mimi ndio ndajibu kwa sababu mimi ndio nimeuliza. Na I want to promise you mambo ya ufisadi watatafuta vile waskofu waliwaambia wale walevi waokoke ama wahame. Hata mimi nawaambia wafisadi wabadilike ama wahame Kenya. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mubi Wachege. Kũngĩ kuo gĩko kĩa maratathi ma mĩnyore na cuba cia plastic ikoragwo irĩ ũgwati harĩ marĩa matũrigicĩirie, no kũrĩ mũgo wa macharia kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, gĩko gĩkĩ nĩ umithio wa mamirioni ma mbeca, ũmũthĩ agĩkĩhũthĩra gũthondeka ikĩngĩ cia kũiriga na mahiga ma gwaka nyũmba o ũndũ ũmwe na indo ingĩ ngũrani cia mĩako. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ acemanĩtie na mũgo kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩa mwaka ũyũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Uasin Gishu na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Nĩ kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere gũkũ Eldoret kaunti ya Uasin Gishu, ũmũthĩ athundũri a indo itiganĩte makĩoya mweke ũyũ kuonania ũũgĩ wao na gwetha thoko ya indo ciao. Mũgo wa macharia nĩ ũmwe wa athundũri arĩa mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ, akĩonania ũrĩa ũũgĩ wake ũmũteithĩrĩirie kũhũthĩra gĩko kĩa plastics na mĩnyore kwĩmathĩra mamirioni ma mbeca. Mũgo agatarĩria imwe cia indo iria athondekaga. No ũthondeke mahiga ma gwaka, no ũthondeke maturubarĩ, no ũthondeke kambũrũ, na rĩu tũngĩnyitanĩra na andũ na tũthiĩ na mbere ona mbeũ njĩthĩ kana andũ angĩ mangĩenda kũnyitanĩra wĩra-inĩ ũyũ, no tũthondeke almost anything in construction. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa arutaga gĩko gĩkĩ, kũrĩa acũngagĩrĩrio kũheana wĩra wa kũmatha indo ici kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Mwena wa kũngania tũnyitanĩte na ikundi cia imwana iria cikoragwo mĩena ya Nairobi dump sites-inĩ cia Dandora, along Kangundo Road na kũrĩa Babadogo na also amwe me Kiambu, nĩo matũnganagĩria gĩko kuma dump sites magagĩthĩa magatũrehera. Ningĩ nĩ atarĩirie mũtaratara wa gũcenjia gĩko gĩkĩ gũtuĩka ũteithio. Nĩ cuma ĩna screw thĩinĩ, tũgekĩra material ĩyo rĩu ĩgatindĩkwo ĩkahiũhio ĩkahana chapo, no ũkĩruga chapo mũtu wa ngano ũguo consistency ĩyo, arabu rĩu yahiũha yahana ũguo nĩyo ĩihũragio gĩtugĩ-inĩ. Rĩu ta rĩu gĩtingĩ-inĩ gĩkĩ gĩgũkorwo na cuma holo ĩroya shape ĩno, rĩu tũkaihũria gĩtugĩ kĩu, kĩaihũra nĩguo rĩu gĩgũikio maĩ-inĩ gĩgacool, gĩacool nĩ gĩgumaga raithi cuma-inĩ ĩyo. Kĩhumo kĩa rĩciria rĩrĩ gĩkagiritanio na wendi wa kwagĩrithia marĩa matũrigicĩirie. No ũrĩa tũrageria gwĩka nĩ gũtheria takataka mũno ya plastic, tondũ nĩyo ĩingĩraga drainage, ĩkaingĩra njũĩ-inĩ citũ, ĩkarĩo nĩ thamaki. Itugĩ ici na mahiga ikagwetwo gũkorwo irĩ na gĩkĩro kĩa igũrũ, rĩu ũthundũri ũyũ ũkĩgwetwo kwambĩrĩria kũhũthia nginyagia mĩakĩre ya nyũmba cia raithi. Tũngĩingĩra wĩra-inĩ wa gũthondeka construction materials, mahiga na maturubarĩ na kabro na tairo cia thĩ, tũngĩthondeka icio ciothe na gĩko, rĩu no twanjie rĩu kũ make a big difference na gĩko kĩrĩa tũraruta in the environment. Tondũ ta rĩu tũngĩnyitana na thirikari na irauga nĩ gwaka nyũmba icio ciothe marauga nĩ megwaka, tũngĩtengerwo tũcitũ twĩrwo akani ici na waste plastic, no tũhũrane na ũndũ ũyũ rĩu head on na tũhote kũruta gĩko kĩingĩ mũno in our environment. Rĩtana nĩ rĩrutĩtwo kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria mĩeke ta ĩno kwĩmathĩra mawĩra na umithio wao wa o mũthenya. Nĩ twehere na tweherie hakiri citũ ũũ twĩragwo atĩ ũthoma ũkandĩkwo wĩra. Kwĩna mawĩra mekuo maingĩ tũngĩandĩka na kũrora mathĩna marĩa andũ aitũ menamo. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Mugo ni umwe wa makiri ma mbeu njithi aria mari na meciria no maundu maria mangikorwo makihingia no makaga uhoti na nio turagia kaingi na kaingi makanyitirwo ni thirikari ciri cia county kana thirikari nene niguo gukorwo magithundura mieke ya mawira ona kuri arunao. Tukamba guikiria na ripoti iyo ndugathiore mutambo ni ndiracokereria ndagika cia gutaririra. Horo atatu nderirwo ni murata ngianjia guthaka ngikiraga kumi muthenya umwe ndi haha ngihurirwo thimu ngirwo ndahotana tuk ni ndakenire riu tondu ndire stress cia kugira indo na kibikibi kana migogoteni ngiraga na gatuk gakwa riu nie ngiraga indo na gatuk gakwa goka ngekiraga stock kega nginya ni njitakaga deliveries gwi customers onawe ta mwana biashara beba na tatu. Paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. This message has been approved by the BCLB. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is brightening up your world with amazing kids content. Lots of unforgettable moments to enjoy. Wow, amazing! Celebrate with us to stand a chance to win amazing weekly prizes in our lucky draw. Buy any StarTimes decoder at any of our business halls or dealer shops nationwide. Recharge your monthly subscription and stand a chance to win. Hooray! All right! Enjoy a variety of your favorite cartoons from our amazing kids channels. From our family to yours. Asante for welcoming us into your homes. StarTimes. Enjoy digital life. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Origi mwirori mwendenga kunyita ugeni tuthie na mbere na mangi maria tukuhaririirie na ni ati Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago na andu angi aria mathitangitwo hamwe nake ngukumio-ini ya mbeca cia mathomo kaunti-ini ya Uasin Gishu ni marekereirio na bodi ya ciringi milioni 2 kana mbeca baribari ciringi 500,000 o mundu thutha wa kuregana na thitango 10 iria imagomeire. Akiana itua riri mucirithania Alois Njege ni ehereirie ekwirwa ya atatu wa radi ya guikio ngono tiga mwikuirwo wa kana uria utambulikanite ta Joseph Maritim na uria urerikana ari nja wa bururi. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino makiria. Mbere ya mucirithania Alois Ndege wa igoti ria Naikuru ni kuwa Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago na ekwirwa ngeri aria ni Joshua Lelei na Mesha Krono makinyirio thutha wa guikio ngono muthenya wa ira na kurara thero. Atatu aya mathitangĩirwo mahĩtia matanyihĩire 10 maria marakuruhana na ngukumio ya ciringi bilioni 1.1 ĩrĩa yumanire na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu rungu rwa Madago arĩ ta gavana kwenda gũtwara arutwo magathomere mabũrũri-inĩ ma Finland na Canada, no mũbango ũyũ ndwacokire gũkinyanĩra. Ona kwano uguo atatu aya ni mareganire na thitango na marekererio na bodi ya ciringi milioni 2 kana mbeca baribari ciringi 500,000 thutha wa mucirithania kuga ati cira uyu ndũngĩthiĩ na mbere mwĩkũĩrwo wa kana ũrĩa ũtambulikanĩte ta Joseph Maritim ataikĩtio ngono. The accused persons have been charged together, all of them as 4 jointly in a felony, and this therefore means that their presence cannot be dispensed with simply on account of one of them being absent, unless
and the word is unless, the prosecution in their own wisdom can withdraw from this conduct. Can withdraw any of them from the charge. Hamwe na uguo mwena wa thitango kugerera wakiri Hassan Abdi ni wonanirie kwaga kuiganira na itua riri ukiuga ati ni ugucoka igoti-ini rinene gucokia cira uyu riko. On what basis are we taking a bond, or bail? We are in court today for purpose of taking plea, but because they are unable to take plea today, we can essentially say by implication that there is no charge. We are bound now to go into piecemeal trials, because what are we supposed to say about bond at this point in time? For us, we are happily submitting order that in the event that we are inclined to defer this plea, then the accused person should be held in custody until the first accused person appears. The fact that plea is yet to be taken should not be a bar against the release on bail in a case where the prosecution had no objection in the first place to the lifting of the warrant of arrest which they applied for earlier on. Cira uyu wa Mandago ukiterere kigomano kia utamburukio wa mahinya kirathie na mbere kaunti-ini ya Uasin Gishu, na President William Ruto akiaria tauni-ini ya Eldoret muthenya wa ira araugire no nginya mundu wothe ukuruhanite na ndeto ino akuwe mutharaba wake. Mambo ya uchunguzi inaendelea. Wale wote, kama kuna mtu alikula hiyo pesa, ajipange kulipa mapema ama ataingia mtabani. Ndeto ya gukumieno ya kinyiri otherine thutha wa ciari aria marutite mbeca makienda ciana ciao ithie gathomere nja wa bururi kugerera mubango uyu gutabania mirurungano kirumaniririo makienda macokerio mbeca ciao, na ciari aya ni merigite kugia na giikaro na atongoria a Uasin Gishu o magetha kihonia kia ndũgamo ino, na hindi ya mucemanio uyu urugari ni wambatirire na gikiro kia iguru aciari magiukirira atongoria. Maandamano can help families whose children were cheated or money being taken to Finland. There's nothing wrong with maandamano. Hadune ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wagojiria. President William Ruto niendekithitie Renson Mulele Igonga kwiyuria ithenya ria mutongoria wa thitango cia muingi kana DPP. Igonga amuritwo kuma kuri andu 15 aria magereketwo kabiru ni kamiti ya kwandika aruti wira a thirikari PSC kuria riu ritwa riake rikunengerano kuri bunge niguo abunge mamugereke kabiru na mamuhitukie kana mamurege. Agikorwo bunge ni kumukindira Igonga kwiyuria ithenya riria riatigirwo ni Nurudin Haji uria watirwo munene wa ruhonge rwa ugaceru. Mbere ya ndekithitio Igonga ararutaga wira ta munini wa mutongoria wa thitango cia muingi guku bururi-ini. Tugitigana na icio ni ati mwene kandarathi uria wahetwo wira wa gwaka thoko ya Githurai gia 45 riu ari na ihinda ria kiumia kimwe kurikiriria wira uria utigarite mbere ya thoko eno kuhingurwo. O ni kuringana na kamiti ya bunge igie waki na nyumba iria yugite kuri na maundu marabatara guthondekwo niguo kugacirithia ugitiri wa onjoria thoko-ini ino. Hindi iria amemba ya megucerete thiini wa thoko eno. Icera ria kamiti ino riukite thiku nini tu thutha wa mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto kuhingura thoko eno. Onjoria magitanya guthamiria biacara ciao thoko-ini ino na ihenya o ta uria kwahoteka. Thiko nini tu thutha wa mutongoria wa bururi William Ruto kuhingura thoko njeru ya Githurai, gutire mihango o yothe ikoretwo igithii na mbere. Ona gutuika gicunji kinene kia waki wa thoko eno ni kirikiriru, wagi wa mai na thitima ni gatagati ka maundu maria macerithĩirie onjoria guthamira thoko-ini ino. Hindi ya icera ria guthurima waki wa thoko eno, kamiti ya bunge igie waki negwetete mamwe ma maundu maria mabatie guthondekwo mbere ya thoko eno kuhingurirwo onjoria. There has to be properly done windows and some grills put in some of the open spaces, because we will be having all sorts of traders inside here, and their safety has to be properly
provided. Kuna elevator, kuna ramp, kuna machoo za persons with disability. Nimeona choo labda wangeweka double, lakini tutaona alafu tutaangalia kama lazima ziongezwe au design zikienda mbele ziwe na choo zaidi. Alafu upande wa ventilation tumesema kila dirisha lazima iweze kufunguliwa. Riu mwene kandarathi uri rugamirire waki wa thoko ino ari na ihinda ria kiumia kimwe kurikiriria wira uri utigaririire niguo thoko ino ikorwo ikinengerwo thirikari ya county. Kuna tabia ya contractors wa Kenya ya kuchukua kandarasi, lakini pale mwisho wakishapata pesa yao wanaacha kitu ambayo haitumiki na wananchi. Tutinamahe mweri umwe kana iri twamera wiki imwe maundu ma mothe no mwaka makoro marikitio tondu gutire kindu kiuruta munene wa bururi gukaka hingura thoko na ukera muhuri wa biashara ati bado ndangĩingĩra thoko ĩyo. Thoko ino iri na makiria ya ibanda 1,000 ona kuhanura uguo ibanda ici ni nini ukiringithania na ujuria. Kamiti ino ikiendekithia mieke ino gwikirio kura riri itena ria keri ria waki wayo ritanyitwo kwambiriria ica ikuhi. If the applicants are 3,000 and the spaces which are here are 1,500, then there should be something like lotting so that people can pick. You just provide the lotting so that whoever picks the yes can occupy. The one who picks the no will know that I will wait for the second phase 2. Kuma thoko ya Githurai, kamiti ino oho ni thurimire waki wa thoko ya Mathare North, ino ario gatagati ga thoko iria itarikiriire gwakwo. Thengia ya waki wa thoko njeru iria irakwo kwa ihinda riri, thirikari oho ni rutite mbeca cia kurikiriria waki wa thoko iria ikwamite guothe bururi-ini. We have already allocated money over 3 billion to inject, to start off those markets, and you know, some of the markets were done halfway, others were 20% done. We need to visit to see actually the actual work which was done in those particular markets. So this issue of markets, we are doing a serious visit countrywide after this. Umuthi kamiti ino igutanyitwo guthurima thoko ya Githurai, Gikomba, Dagoretti na Mathare North. Indi mihango ino ndinarikirira ta uria gugutanyitwo thutha wa gikundi kia nyanake kugeria gutumura ngahiha thoko-ini ya Mathare kuria mihango ino itiriheirwo. Handu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngina wa Waduro. Ameba a gikundi gia Kandara Residents Association kiria kiri gatagati wa ngucanio ya mugunda wa Del Monte nikiuritie kamiti ya bunge igie migunda ikemituki gwetha kihonia kiogai wa mugunda ucio toria mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto endekithitie. Makiaria mbere ya kamiti ino ikaria maugite makoretwo makigirika kuma riria migunda yao ya makiria ma eka 7,400 yoirwo kia hinya na kunengerwo kambuni ya Del Monte. Thutha wa mutongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kwendekithia ndũgamano ciĩgiĩ ũgai wa mũgũnda wa Del Monte gatagati ga thirikari cia Kiambu, Mũrang'o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa aikari a Kandara Residents Association thĩinĩ wa thikũ 14 na macira marĩa mothe marĩ magoti-inĩ maiguithanĩrio nja wa igoti. Rĩu aikaria nĩ morĩtie kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩgũnda ĩkemĩtũkĩ gwetha kĩhonia kĩa ndeto ĩno. Makiaria ria megwikinyitie mbere ya kamiti ino, arugamiriri aikari a Kandara moigite igeriria ria gwetha kihoto rithiũrũrũkĩirio ni kiriga kinene kiria maroria kamiti ino emehererie niguo megwatire kihoto kiao. Na hiyo mashamba tukisema tumepigania sana, na mimi nauliza kama mnaweza mtusaidie, manake sisi ndio tulisava sana, tulikuwa tunajengea pale Makeji. Ukienda kuambia listi nimepeana na imeshukuliwa, watafurahia sababu ninawakilisha. Juu tunakaa pale na tabu sana, wengine hawana makao, wengine hakuna mali ya kwenda choo, lakini tukifika hapo ikimalizika tamwambia Mungu asante. Ona kuri uguo ndũgamano cia utongoria nĩ cieyumĩririe kuona marĩtwa marĩa manengeranirwo kũrĩ kamĩtĩ ĩno ma andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũgunĩka na mũgũnda ũcio nĩ marĩtwa 1,130 handũ ha marĩtwa 5,000 marĩa makoretwo mabuku-inĩ ma arũgamĩrĩri. Rĩu wakiri wa aikari aya akiuga marĩtwa marĩa marĩ na atongoria a mĩahũ yerĩ matingĩhokwo. I just wanted to confirm that the generation of the list was done by the actual victims
and it's a genuine list and a complete list. Aikari a Kandara maragucaniria mũgũnda ũyũ ũrĩa nĩ wa eka 7,800 thirikari cia Kiambu na Murang'a ona thengia wa gũkorwo kamĩtĩ ya kũramata mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ nĩyo National Land Commission nĩ yendekithĩtie mũgũnda ũcio ũgaĩrwo aikari na gĩcunjĩ kĩa 70% naguo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩgayanwo nĩ thirikari cia kaunti cia Kiambu na Murang'a. Akiaria kiumia kĩhĩtũku hĩndĩ ya icera rĩake gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩeranĩire ciringi bilioni 10 cia gwaka iganda mũgũnda-inĩ ũcio wona ngucanio irĩ magoti-inĩ cieherio. Tunaweka hapo shilingi bilioni 10 ya kutengeneza special economic zone kama ile ya Athi River. Ile ya Athi River iko na nafasi ya ajira 30,000. Hii yenu ya Del Monte tunataka ajira 50,000. Kũngĩ kuo kambuni iria ciethagira andũ mawĩra mabũrũri-inĩ ma nanja nĩ ireganĩte na ihinda rĩrĩa rĩendekithĩtio nĩ Ministry ya ũruti wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ rĩa gũthomithia na kũharĩria marathiĩ mawĩra nja wa bũrũri kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ikiuga ihinda rĩrĩ nĩ inene mũno kuona matiakuruhanirio harĩ kũharĩrĩria mathomo maya. Ũndũ ũyũ nĩguo ũtũmĩte Ministry ya Labour kũrũgamia mũbango wa kwamba kũgeria mathomo maya marĩa marabatie kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Oho kambuni ici nĩ ciorotete rũhonge rũrĩa rũramataga igeranio cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ NTA makiuga rũkoragwo rũrĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. Kuma Minister Florence Bore wa Ministry ya ũruti wĩra acera bũrũri-inĩ wa Saudi Arabia thutha wa mateta marĩa makoretwo kuo megiĩ a Kenya kũnyamario marĩ bũrũri-inĩ ũcio. Ministry no ĩkoretwo ĩkĩarĩra mĩtaratara nĩguo kũgĩa na ngwatanĩro njega na bũrũri ũyũ na oho gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho. Ũmũthĩ honge iria ciothe na kambuni iria inyitaga itemi harĩ gũtwara andũ mabũrũri mogeni mauma mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũruti wa wĩra ĩrĩa ĩtongoragio nĩ mũmbunge wa Ronyenjes Mũcangi Karemba gũtarĩria moritũ marĩa makoretwo makĩgerera. Kambuni ici hamwe na kambuni cia gũthomithia arĩa marathiĩ mawĩra nja wa bũrũri nĩ ciũkĩrĩire rũhonge rwa NITA makiuga rũkoretwo rũrĩ mũhĩnga mũnene wĩra-inĩ wao, ũndũ ũrĩa rĩu ũhotometie mawĩra mao na oho gũtũma Akenya aingĩ morwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Kambuni ici ciugĩte rũhonge rũrũ rũtingĩkorwo na wũigĩrĩrĩki wa kũmaramata na oho rũkorwo rũgĩthomithia arĩa marathiĩ mawĩra mabũrũri-inĩ mangĩ. When you get a syllabus as a training institution, we customize it. In our school, we train for 2 weeks. 2 weeks is enough to finish our syllabus. NITA no yorotetwo nĩ ũndũ wa kwaga kũmahe ihinda rĩa gũitherania mũtambo mwerũ ũrĩa kambuni ici ibatiĩ kũhũthĩra, makiuga hau kabere kwarĩ na thukuru 124 cia gũthomithia a Kenya, no rĩu thukuru iria itigarĩte nĩ 90 na icio ingĩ ikahinga kumana na moritũ ma kũruta wĩra na rĩu mĩeke mĩingĩ ya mawĩra ĩroywo nĩ mabũrũri mangĩ ma Afrika. Due to frustrations that are coming from this country, they have now started going out of the country to recruit girls from other countries and taking them to the same market in Saudi Arabia. But we are closing down the schools because of those irregularities. So it is high time now we forget about our differences. We come and listen together. Na harĩ mũtaratara wa mathomo ũrĩa ministry no ya ũruti wĩra yũkĩte naguo ũrĩa ũbatiĩ kũhũthĩrwo harĩ kũharĩrĩria a Kenya arĩa marathiĩ mawĩra nja wa bũrũri, kambuni ici nĩ ireganĩte na ihinda rĩrĩa rĩendekithĩtio gũkũ makiuga matiakuruhanirio, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Geoffrey Kaituko kwanĩrĩra kũrũgamio kwa mathomo maya nginyagia magĩe na gĩikaro. And the director should not sit here and mislead this sitting by an illegality, and she has continued to support and use an illegality to support an illegality. NITA will sit with the members and agree on what has worked and what has not worked, and then we address the issues as they are. Our mistake is that we did not have these people in those conversations. That was our mistake. It was government to government. We agreed, revise your curriculum,
and then come and roll it out. Kaituko ni endekithĩtie magĩe na gĩikaro na nyitĩte miothe nĩguo gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho akiuga kũrĩ na mũtaratara wa watho ũrĩa ministry ĩno ĩthugundĩte na rĩu ũrĩ mbere ya mũnene wa watho gũkũ nacio kambuni cikĩendekithia kũgĩa na mũtaratara wa mawatho marĩa mabatiĩ kũmaramata. Bring all the stakeholders on board. Let's have one single document that will solve all these issues. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na Mũirũrĩ njĩtĩkĩria tũthũmũre rĩngĩ ndũgathiĩ kũraya ndĩna mangĩ maingĩ matigarĩte. Is enough. I have had it with these snakes on this. Oh! Yeah, that's right. You better walk away. King Kong ain't got you on me. There is an easier way to control your kids' viewing. Just press the OK button on your remote. Scroll to settings. Select parental control followed by PG settings. Enter the code 1234 and personalize to your liking. You can choose what program ratings you'd like blocked and can even block entire channels should you wish. Lastly, change your PIN code to secure access. DSTV, we do the work no matter what they're watching on. So you don't have to. I want this done on file today. But again, boss, it's already fine. I say today. Can I do it tomorrow? Today. What? 1 million? Excuse me, boss. I quit. So, skiza boss, nimeshinda na Lotto Mita Mania. Toka hapa. Utarudi tu hapa. Sawa. Adios. Paybill 777-000. Andika kiugo KTV. The account name. This message has been approved by the BCLB. Hihi we hau na nĩ ũrathĩnĩka nĩ maĩ. Majiline Solutions nĩ kambuni ĩhotanĩire harĩ kwenja bohol Kenya na East Africa. Twenjete bohol makĩria ma 1,000. Tũrakũrehera bohol malipo pole pole. Ũgatoborerwo maĩ ũkarĩhaga pole pole. Ndũkaga maĩ ploti-inĩ yaku, cukuru-inĩ, factory-inĩ ona mũciĩ-inĩ. Ũka Juja Town Majiline Warehouses barabara-inĩ ya gũthiĩ Juja Farm. Thimũ nĩ 0722-9696 A2 kana 0722-993523. Imagine gutaforerwo maĩ ma bohol ũrĩhage kahora kahora. Majiline Solutions, solution for all your water needs. Origi gakunyita ũgeni tuthiĩ na mbere na nĩ atĩ rĩu kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rũkanga kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo ĩkĩramatwo nĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. O nĩ thutha wa memba kambuni ĩno kũhĩtũkia hĩndĩ ya mũcemanio wao wa oro mwaka makiuga rĩu kambuni ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra njega na kũheo kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari ya kaunti. Rũkanga nĩyo kambuni ya kerĩ kũneana ũramati wayo kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa kambuni ya Wasco gwĩka ũguo mweri mũhĩtũku. Wĩna no akĩarie kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga na riboti ĩno. Hĩndĩ ya mũcemanio wa oro mwaka wa memba kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rũkanga nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũramati wa kambuni ĩno hamwe na maũndũ megiĩ ũtungata wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa Kĩrĩnyaga. Amemba aya nĩ mahĩtũkĩtie kũneana ũramati wa kambuni ĩno kũrĩ thirikari ya kaunti, kũrĩa rĩu thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩgũkorwo ĩgĩtabarĩra maũndũ megiĩ ũtambia wa maĩ, kĩgĩna gĩa kambuni ĩno ũndũ ũmwe na ũrũgamĩrĩri wayo.
Afitha munene ministry-ini ya mai thirikari-ini ya kaunti ya Kirinyaga Peter Murimi augite riu kuneano gwa kambuni ino kuri thirikari ya kaunti niguo guteithiriria harĩ maundu ma uthii wa na mbere, kuona ni marigaga keheri kigina gia gutwarithia na mbere mihango ya kambuni ino mugaru na hau kabere kuria maronaga kigina kuma kuri marihi ma mai. Ministry of Water na World Bank na ni mokite ni amatuke mago finance Kirinyaga through our Kiriwasco na Rukanga. Na Rukanga ni one of the beneficiary ya this program cia na WASIP. Koguo ni mekobota kwina a lot of benefit gukorwa this company unitwo ni county government of Kirinyaga nigetha tukorwe tukibota kumatethereria. Riu namba ya memba bodi ino ni gukorwo ikinyihio undu uria uguteithiriria hari kunyihia kigina kiria kirahuthikaga hari mishara. Ithu twi category ya small company na kuringana na watho twagirwo tukorwo twi 5 directors, county makao magi provide 2 directors and the local 3 directors. Na ni muthenya mwega muno tondu ni twarikia kwangiri ithuothe na that deduction ni kwota ku improve. Kambuni ya Rukanga niyo ya keri kuneana uramati wayo kuri thirikari ya kaunti thutha wa kambuni ya Kiriwasco gwika mweri muhituku, riu makiranira kuyana utungata ukinyaneire kuri muingi wa Kirinyaga. Njokerie ngatho Governor itu High Excellence Anne Mumbi wa iguru na tuge Ngai amurathime tondu ena mawira maingi, umwe ni chair wa Council of Governors ena mawira maingi no twagikena ni undu riu ma officers yaria enamo ni marahota guturutira wira mwega muno na ni twakena muno. Ndeto igie mai maria maroragira na hathariria kambuni ino ekoretwo igithie ikiyumiria hindi ya mucemanio uyu, murimi akirana ati megukorwo magithuri marugamiririo undu umwe na aruti a wira kambuni ino na niyo marikoragwo magikua murigo wa hathara ino. Kuma iguru wakwa ni board of directors ni maramenya mena responsibility ya ku reduce non-revenue water. Then from the board we have the management. Kwa ni managing director eko na performance contract na board of directors nigetha nake auge ku reduce non-revenue water na njira iriko. Anyitite mia kambuni ino ya Rukanga ni makenereire kuneano kwa uramati wa kambuni ino makiuga riu utungata wa mai matheru ni gukorwo gikinyira muingi wothe wa Rukanga. Water coverage ena gitingia ni undu wa kwaga infrastructure kana kwaga resources iria ingihota guteithiriria o mundu wothe kana customer wothe kana muikari wothe wa itura riri ria Rukanga na environment tuko tukimahe mai kuringana na uria kurabatarika na watho. Na niguo gutigirira muingi wa kaunti ya Kirinyaga ni wamukira utungata ukinyaneire wa mai matheru, riu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ithiete na mbere na gutabania mogaruku hari kambuni iria iheanaga utungata wa mai kaunti-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV kuma Rukanga kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Wainaina wa Kierie. Arume anaria moragirwo na njira ya unyamu itura-ini ria Gacugi gicigo-ini mbunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu makuire ni kura thakame makiria. One kuringana na uthuthuria wa postmortem uria utafaneirio muciĩ-ini wa kuiga mĩĩrĩ wa General Kago mwena wa Thika. Oho uthuthuria ũcio ni wonanĩtie mahĩndĩ mao ma mũtwe marĩ magũthe na kĩndũ gĩturumbaru. Nigiko kiria gĩatigire aikari a itura ria Gicugi marĩ na kĩeha na kĩmako thutha wa Laban Mwathi, Peter Irungu, Patrick Ngukuna, Ernest Muigai kũragwo na njĩra ya ũnyamu na kĩriga na mĩĩrĩ yao gũcoka gũteo mũkĩra-inĩ wa barabara. Na thutha wa ciũria nyingĩ ciĩgiĩ ũrĩa anaya makuire kwĩyumĩria, riboti ya uthuthuria wa postmortem nĩteanĩirie ũhotekeku o wothe wa gũkorwo nĩ kũrathwo marathirwo rithathi twaria amwe makoretwo magĩcirĩria. Cause ya death yake nĩ gũte thakame nyingĩ mũno na suffering from the scar gũthĩtwo gũtũ-inĩ haha na very sharp object ira penetrated some inches inside. Yayoka nĩ yangenia tondũ kũrĩ na ũbumi wa tĩnĩrathi no rĩrathi ũrĩa rĩkĩiguaga yumaga karoti kanini ũguo mwene ũngĩ kacũge karipo. Riboti ĩno rĩu ĩkĩeheria nganja o yothe kuma kũrĩ famĩlĩ ciao ya gũthogwo kwa riboti ĩno itemi-inĩ rĩao rĩa kwendera kĩhoto magĩtarĩria nĩ maiganĩire. Gũrizo tondũ maũndũ nĩ moneka ta kĩrahũthĩrĩtwo kĩndũ kĩmwe na nĩ twakenera Ngai
tondu twamenya kihoto ati ni mundu marutire wira ucio. Jane Kamade augite mama we Peter Irungu aguthirwo na kindu gituhu kuma na mbere na ningi no aguthirwo na thutha wa mutwe. Aumitwo na thutha tondu wambi no aumitwo na thutha na aringitwo maita kadhaa koguo ndaringitwo rita rimwe koguo ni mamugurarie mwena wake na akaguthwo uru na matwe ni mekuona ngaracu cia mahindi mutwe-ini wake na riu thutha wa kumugutha niguo acoka ono nginya kubreed ni maraburidire muno koguo matingirahonire. Ithuĩ twita family ni turehoya thirikari matengerie cira uyu oni turaraniria nao nigetha tuone kihoto kia mama witu na tukuhope ni megwika uria kwagirire kufuatana na sheria. Tobias Wanyonyi niwe watharikirwo ari wa mbere hindi iria ngero ino yatabanirio no ni ahotire gwitharana kuria aguthukirio thibitari-ini wa igegania level 4 riu akiuga no ahote gukũrana mũndũrũme uria watabanirie njũragano ici na oho ni mũndũ akoretwo akiona itura-ini riri. Ũndũ ũcio tũrekwĩra kana ũcio ũnyitĩtwo eta prime suspect ri tũmũĩ maica-inĩ make ma agĩthoma primary ri arĩ o mũndũ mũhoreri ni acokire agĩthiĩ secondary agĩthoma oro wega na ni acokire agĩtwarwo kwa National Youth Service. Ndio alivyonisimamisha akaniuliza nimsaidie 10 bob, mimi nikamwambia mimi sina 10 bob, pesa zenye niko nazo zimeshikana, naenda kununua vyakula tukani. Mtu tunaonania barabarani itakuwa asharidika, anajibu niseme ni konge step ya pili. Mimi huyo nilikongwa jinsi mnavyoniona, nilikongwa nikapoteza fahamu. Kwa hiyo kijiji wakisanya watu wote wa hiyo kijiji waekwe hapo, nawaambia ni huyo. Gukiri uguo mwikwirwo munene cira-ini uyu uria urakũrĩkana ta Dominic Gige wa ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩarĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Gatundu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege. Nĩ riboti ya kieha na tukuhoya kihoto kia andu acio ni ukorwo gigithingatwo na hau niho tugwikirira gatithio mwena omwe tugicokereria ndiragutwara iharo-ini tumenye na kuo maundu maikarite atia. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. The year is 2023. The day, Sunday, 20th August. Kameme, Kayukabo Ige na Kameme TV. Turakurehera Mogithi All Stars 2023 11th edition. Kiumia mwedi mirongo ere Agosti. Korea, Red Berry Lounge, Roy Junction. Ekarurumione Koruga wa Wajiko mzima mzima Karioki wake Rutara Gathe wa Jerry Edi Gathenge Kamoko Maikoroa Garoya Junior Moigai wa Joroge Joyce wa Mama 90K Kamso Gashathi Wathu DJ Dibul Nage Aige Mogithi All Stars 2023 11th edition Kiumia mwedi mirongo ere Agosti Red Berry Lounge Roy Junction. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza, unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki-piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150-150. Chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabere ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoi ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wibange. Mwirori mwende njitikiria riu nguhunguria iharo-ini tumenye na kuma maundu matinda atia na tukiambiriria ni ati timu ya mubira wa volleyball ya Iritu Marukia Strikers ni ithiete na mbere na gwika wega ngucanio-ini cia gitaru kia Afrika iria iratabanirio bururi-ini wa Cameroon thutha wa kwandikithia hotani wa seti 3 gwa kibugu magithaka na bururi wa Burkina Faso. Marukia mahotire seti ya mbere na point 25 gwa 10, seti ya keri na point 25 gwa 9, guku seti ya muthia makihota na point 25 gwa 10. Ngucanio-ini ingi umuthi Rwanda mahotire Lesotho na seti 3 gwa kibugu, guku Algeria kirumi ya Burundi na seti 3 gwa kibugu. Kenya igacemania na bururi wa Uganda muthenya wa rucio kuria athaki aya maratanya ni magakorwo na uhotani ungi. First of all, I'd like to thank my teammates and tell them, all of us, congratulations for yesterday and today's win. It was a good build-up match for us. We could tell where we still have to rectify the mistakes. So I can say the competition is shaping up well, and we are looking forward to performing better than we did today and yesterday. Giving a chance to everyone in the team is a good thing for us as a team, for the coaches. They can know where to put somebody at what time and who can help at what moment. So by giving a chance to everybody for today's match, it was a good sign for them, and it's a good also a morale booster to the team. We can't tell as of now that it's an easy pool. We are yet to meet Uganda. We know they are good, they perform well, but as a team, we are determined to come out with the 100% win in our pool and top the pool. Chris Shan niwe muhotani wa mwaka uyu wa mbitika cia Kenya Junior Stock Play Championship iria ikoretwo igithie na mbere kiharo-ini kia Muthaiga Golf Club. Shan ayukirie hotani uyu thutha wa kwimathira point 19 na gutongoria murugamo wa mbitika ici thiini wa raundi ya muthia iria tabanirio umuthi. Mung'ethaniri wake munene Michael Kihara niwe uma wa keri, guku Ewan Van Naika akirikia ri wa gatatu. Bianca Geu ayukirie hotani mwena wa Iritu thutha wake kwimathira point 38 ikireka ria mwaka uyu rirarehete hamwe athaki 49 kuma guku bururi-ini itanya-ini ria kugacirithia muthako uyu kuri mbeu njithi. Guys, they're good players, so they'll capitalize, and then they came, and then yeah, I just had to keep my head down. After hole 14, hole 15, I came back, so after that it was fine, but it should have been much easier than I made it. I definitely didn't hit anything off center in that front nine. I actually missed it left, saved par, and then brought it back to level. But after that, with a triple, double, and then bogey, I think he basically had gone with it, but I said it's not over till it's over, so just kept it going and saying that 6 is not a lot of shots, as you saw in the back nine. I had nothing to lose. I was chasing, which was very comfortable for me, and unfortunately I started with a bad round on the first day, so I just said I might as well.
Na muthia munene wa kiama kia mahenya guku bururi-ini Jackson Tuwei ni athuritwo ta munini wa mutongoria kiama-ini kia mahenya thiini wa thi kia IAAF gitaro-ini kia Africa. Tuwei uria uratungata ta munini wa muikariri giti thiini wa kiungano kia Africa Athletics mathiire kura 104 ithurano-ini iria itabanirio thiku igiri tu mbere ya mahenya ma World Championship mambiriirie muciini wa Budapest bururi-ini wa Hungary. Na muthia minister wa ugima wa mwiri Susan Nakumicha ni aruguritie laboratory ya mathako mwena wa Eldoret county ya Uasin Gishu niguo guteithiriria hari bara ya kurwa na dawa cia kururumukia icoka kuri athaki guku bururi-ini. Nakumicha ugite laboratory ino ni kunyita itemi nene hari kuhurana na uhuthiri wa dawa ici kuona ithimi cia athaki iri tabanagirio guku bururi-ini mbere ya mathiete mashindano-ini nja wa bururi. Oho ni ahoete ruhonge rwa KEMRI kuongerera kigina kuri ceceni ino niguo kumihotithia kuruta wira wayo na njira iria yagiriire na gukinyaniria makiria ma athaki 55 kuma guku bururi-ini nio manyitikanite na uhuthiri wa dawa ici kana gukinyaniria riu ni andu 55 manyitikanite na dawa ici. Research studies including sports medicine and research related to the well-being of athletes, and these will resolve the challenges that are threatening to stain our sports and taint the careers of athletes and other sports players in this country. This center will ensure that our country retains its global respectable stature in producing not only legendary but also very clean athletes. The government and the Ministry of Sports and my ministry have both recognized the urgency of the doping crisis, and we have committed to taking firm measures to protect and uphold the integrity of athletics in this country. Na gukinyaniria na hau mwirori mwende ni otugwikira gaturumo mutamburuko wa mohoro tuko wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu waku gukorwo cagurite Kameme TV muthigi wa ruriri na kunyitanira nanie ngai enda tucemanie muthenya wa rucio. Njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko manyambura wa musha utuko mwega. Kameme TV muthigi wa ruriri. Riri kuratha fururi